nĩ ceceni ya Inooro TV. Yes, na tuko hewani. Good morning. Tuko hewani. Yeah, yes. Good morning. How are you? Andika Pauline Ngendo na uandike mtu anaitwa Margaret Bothe. Margaret Bothe. Hao ndio Yes. Kimuri. Hao ndio watu wa Kimuri. It is exactly 6:05. Yes. You are late. God is good. All the time. And all the time. God is good and that is his nature. Mungu ni mwema. Kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema na hiyo ndio hali yake. Na ungegacera gikoyo-inĩ rĩ. Haria hothe ukarugama ri ukamera Ngai ni mwega hindi ciothe na hindi ciothe Ngai ni mwega ithuĩ nĩ cenjagia niguo ni muthenya ungi mwega uyu tutari twa uikara twaheo uguo tuhwa tuhu ni Ngai. Yes. Muthenya wa gatatu mweri 12 mweri wa 10 mwaka wa 2022 kuma hindi ria miaka yanjirie gutarwe na kwandikwo ĩtagwo kuma AD after death andũ mamĩtaga after the death of Christ. Au niho miaka yanjiririe gutarwo ni kwari ĩngĩ na kũu BC ni kwendagwo miaka ĩngĩ BC ne before Christ na andũ makĩmĩtaga na rĩtwa rĩa kĩratini. Na nderoragira documentary ĩngĩ ngona ũngĩthiĩ bũrũri wa Iran na andũ a Iran ti Arabu ni Persians ũngĩthiĩ kũu makorwo na kalenda igĩrĩ gwĩ kalenda marũmagĩrĩra ya mwena ũcio na rĩu neno na ithuĩ tũrũmagĩrĩra ya mwena ũyũ. Tarĩ tha ndirakwĩria tarũ no ithuĩ ndirakwĩria ũhoro wa the Netherlands. Bũrũri wa Netherlands njera rĩ nĩ gũkũhinga mahingĩte 2018 na 2019 nĩ othe rĩ gũtirĩ mũndũ no mwe wanyitĩtwo nĩ ũndũ wa maramari. Mwaka mũgima ũgathira gũtarĩ kũnyitwo mũndũ mũici kana mũndũ wagire gũtwarwo njera na mũndũ tuĩrĩirwo njera. Ũcio nĩ bũrũri mwega gũikara. Bũrũri wa watho. Watho nĩ wa bata mũno gũbuata, otherwise ndikĩrĩ na Inooro Ruciini na ndiragĩkuona na wewe mwega. Ona ndĩ magathina kaũru ndona ngathĩti igĩtwĩra atĩrĩrĩ Raila na Kalonzo rĩ nĩ mareciria gũthondeka mũng'ethanĩro makĩria mũng'ethanĩro ũrĩa ũgũkorwo ũkĩhũrana na maũndũ mamwe marĩa hihi President Ruto agĩkorwo akĩenda kũhingia. Tarũ ũhoro wa GMO marĩa nĩ mekũregana naguo piũ atĩ GMO ici rĩ Kalonzo nĩguo aroiga wona cioka rĩ indo ici ingĩ ithuĩ tũkũragia organically iria tũmenyerete kũrĩma atĩ itikakũra rĩngĩ Kenya nĩ ikaninwo nĩ ici na ndaiguire mũthenya wa irondo ta ũcio handũ atĩ kwanja mbembe ũngĩhanda mbembe ya GMO harĩa no hande mbembe no ĩngĩ tũmenyerete harĩa tũmĩte ona mĩte ya gĩthigo kana yothe ya gĩkũyũ kana ya ũndũire ĩrĩa nĩ kahũra ici na gũtirĩ kĩndũ gĩkamera hau. Mbembe ĩno rĩu hĩndĩ ĩyo ũngĩmĩhanda ndĩgakũra ndio akira gitagwo cross pollination kana hindi ya njoki yoka kuhunga irwa ri riu ikabindo ningĩ ucoke okuria makunengere mbegu iyo ya GMO. Our biodiversity and national pride in organic seeds will forever be lost to mutated crops. GM crops cannot coexist with our organic and non-GMO crops due to contamination. Mĩario ya Stephen Kalonzo Musyoka. Yes. Ati mikira citu tigikuranira irio cia GMO na citari cia GMO ri citigikuranira hamwe na cia kuranira ni cia thuka. Undu cio ngimararirie maria ri muthenya wa ira Raila arathiite kuria kundu gwitwo Jivanji Gardens kwariria andu metagwo bunge la mwananchi ni maraugire thirikari ya President William Ruto ni eranĩire ni kagũithia ngarama ya muturire mutu ni ukagia raithi marakiuria kaguthiete atia tutari turaigwa indo ici ni igete raithi ni metereire kuigwa cikigia raithi naguo cukari ri cukari ni ukugia goro cukari bei ya cukari ni guthi igoro tondu kuratwika kwa mieri 8 mwaka-ini uyu thirikari ni yambire ikigiria cukari kurehwo guku tutari na cukari muiganu tutire na wito muiganu no ni yagiria cukari ume na nja kuska thirikari ya riho no yatuma cukari ugie goro ni taguo turerwo haha kigeranio gikambia ri kigeranio gia national exams ikajia mweri 28
mweri 28 November niguo kigeranio gikanjia ikorwo kimikite gikarika na by January 23 andu magakorwo mamenyete marks ciao na ni wega muno kuririkana ati nona mweri 28 gakorwo ikimya kimwe kata gukorwo gukwe busy kuma mweri imwe ni undu wa World Cup na 28 kata korwo kirumbuia World Cup no na thito gakorwo tukirora kigeranio gia kim ya KCPE na KCSE na minister wa githomo uria wikuo thaici ugwitwo Professor George Magoha aroga makirikia kumaka kigeranio guo mundu arikoragwo na bia ciake utie kuigirwo mbeca o hinde ngino arikana ni kwari na kaundu kegie tuthendi aroga ritarire makuria Christmas wega mundu akarikia kumaka ahetwo mushara wake the standard no guo twiga ndire no ndu mugeni tigo o miario ya atongoria Azimio Raila Odinga na Kalonzo Musyoka nitugukorwo tukira maundu macio mari ngatheti-ini thiini wa Kumuramura ngatheti ya thinacaragwo na nuthu nie tugukorwo na muthuri etagwo Mwangi wa Evergreen tukiaria uhoro wa wonjoria na tugukorwo na Mr Peter Kamau ni MD kana managing director wa company etagwo The Hub Lands Limited na tuko tukiarĩrĩria uhoro wa thogora ya migunda muthenya wa umuthi acoke atwitire igongona linalio metaga Investors Day. Karibu sana. Asante. Niwega muno ni ndu wa guthina mbere guikarania thini kaida guthomera mohoro maitu na njira nguhi maitha riri na ritwa riakwa ni Njoroge wa Githiji. President William Ruto augite ati ihinda-ini ria mieri 12 yukite thirikari ina mubango wa kwandikithia kambuni 10 ciayo rungu rwa thoko ya wendia wa shares niguo a Kenya aikiro ciothe aria marenda kuigithia makoro na mweke ucio. Icera-ini riake ria mbere thoko-ini no arita President Ruto augite ati thirikari ina mubango wa gutambia githomo kia oigithia wa shares kuri ya Kenya othe na macoke maheo mieke igana-ine ya kumbika mithitho yao. Wawirwa Nyambura ni mwandiki wa mohoro na rino horo cio makiria. Tiga ngengere ino iria ikoragwo iri ruri rwa thoko ya shares iria igemagio ni andu mehumbite nguo cia rangi mutune ceceni-ini nene ya Nairobi ti andu aingi makoragwo mataukirwo ria thogora ino thiaga na mbere kana mieke iria ikoragwo nayo undu uria President William Ruto augite ati ni ihinda ria kucenjia. I look forward, for example, to that border guy. When waiting for the next customer, he is trading on his phone. That's really, I look forward. Instead of that border guy playing gaming. Once you have the right leader in place to give leadership and direction, everything gets very easily done. President augite ati uigithia thoko-ini no kuguciriria a Kenya aingaingi wona matariria uguni uria yukaga naguo na niguo gutigirira ati a Kenya aria marenda kumbika muthitho wao thoko-ini no ni mona mieke thirikari iri na mubango wa kuongerera kambuni ciayo 10. As we prepare between 6 and 10 companies for listing in the stock exchange in the next 12 months, and I promise you we will deliver on that commitment. I also want to encourage the private sector. As we bring 10 companies, please bring 5 from the private sector. I want to confirm to you that we have very firm and strict instructions from the President to do whatever it takes to do away with the bureaucracy and red tape to facilitate and support investment. Thiko-ini cia mbere cia utongoria wayo thirikari ino irenda gucenjia mawatho ma kuguciriria aigithia kiumbe kambuni-ini ciayo undu uria President eraniire ati ugutirihwo thiko-ini cia mbere 100 cia utongoria wake iria ciatigia o thiko 60. I think the most significant thing is the power of a stock exchange to raise capital. The hustlers from Nyagatogo village had found a way of getting partners who had capital, and they had capitalized their business. We need to solve some of the barriers, or continue to solve some of the barriers to both the listing and the trading, and broaden participation and liquidity. Your Excellency, many times you told Kenyans, especially when you went to the North Rift, that while they're dealing with stock theft, others are dealing with stock exchange. Now this is the securities exchange. Karibu sana, and I want to welcome everybody to Nairobi. And just to interest you,
to partner with us. Kambuni 26 iria nĩ hamwe na kambuni ya kũramata icukĩro cia meri, kambuni ya ũtambia wa maguta, kambuni cia cukari, ũndũ ũmwe na mĩkawa ĩrĩa ĩtakoretwo ĩkĩandĩkithia baita, cikoretwo cirĩ mũbango-inĩ wa kũhingũrĩrwo mũingĩ, wĩigithie kana ũcigũre. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Nĩwega mũno Waweru wa Nyambura. Mũrurumo wa ng'aragu ĩrĩa ĩgwĩte bũrũri-inĩ nĩ wanjĩtie gũcema kaunti iria itarĩ hũthĩra ya kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu, makĩria kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri kaunti cia Murang'a na Kiambu irĩ cia ica ikuhĩ mũno kũgwetanio na ng'aragu ĩno. Riboti ya ica ikuhĩ kuma kũrĩ rũhonge rwa kũng'ethanĩra na ng'aragu bũrũri-inĩ yonanĩtie atĩ kaunti ingĩ kenda nĩ ĩkĩtie ithabu-inĩ rĩa ingĩ 23 iria ihatĩrĩirio nĩ ng'aragu. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Julius Kareithi wa Munene. O ũrĩa thirikari na ikundi cia kũruta ũteithio wa irio irahanyũkania na mwaki ũyũ kũhoria, noguo ũrarĩrĩmbũka thĩinĩ na nja wa mĩhaka ya kũrĩa ng'aragu ĩmenyerete kũiguĩka. Kaunti cia Murang'a na icigo imwe cia kaunti ya Kiambu irĩ gĩkabu-inĩ gĩa kaunti ingĩ 7 iria imũrĩkĩtwo kũhatĩrĩrio nĩ ng'aragu. These counties which are not within the mainstream or the traditional ASALs are such as Murang'a, Migori, Siaya, Homa Bay, part of Kirinyaga, part of Kiambu, and part of Nakuru. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kwamũkĩra ũteithio wa irio na kĩgĩna kĩa mbeca kuma kũrĩ kambuni ya ũtambia wa ũtungata wa thimũ Safaricom, mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa kũng'ethanĩra na ng'aragu bũrũri-inĩ Hared Hassan athing'ĩrĩirie bata wa wĩharĩria mũkinyanĩru wa kũng'ethanĩra na ng'aragu ĩrĩa kaingĩ ĩcokaga kũriganĩra marũrũ mayo mahorera. We expect a depressed rain of below 40%. What does that mean? We'll have a dry spell in January up to March. There's no one party or one partner who can make this thing work. Not the government, not the private sector. No one can make this happen alone. Nĩtũhete ũteithio nĩ ikundi ingĩ cia gũteithia andũ. Nĩtũhete ũteithio ũkĩrĩte milioni 4. Safaricom na M-Pesa Foundation matuhete ũteithio wa shilingi milioni 100. And so we want to rally the associations. We have about 90 associations. If those, we can rally all around. And then their members come in. And then work with the UN agencies for those who were in the call last week. Kambuni ya Safaricom kũgerera mũbango wa Pamoja Tuungane Initiative irekereirie irio cia mũigana wa shilingi milioni 12 gũkinyĩra mĩciĩ 2,000 ĩrĩa hatĩrĩkĩte kaunti-inĩ ya Isiolo, na nĩ ĩrĩgĩte kũrekereria ũteithio ũngĩ wa irio cia mũigana wa shilingi milioni 100 ũrĩa wakinyĩire mĩciĩ 20,000 iria hatĩrĩrĩku kaunti-inĩ ya Marsabit. Ribotera Inooro TV. Njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene. Nĩwega mũno Julius Kareithi wa Munene nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Ngwatanĩro ya Azimio One Kenya Alliance yugĩte irio cia GMO nĩ ũgwati kũrĩ mĩĩrĩ ya Akenya, kũrĩ marĩa matũrigicĩirie no na kũrĩ ũrĩmi na wonjoria wa indo cia ũrĩmi bũrũri-inĩ. Makĩrota thirikari nĩ gwĩtĩkĩria ũrĩmi wa irio icio. Maugĩte nĩ mekũhũthĩra njĩra ciothe kũregana na gwĩtĩkĩrio kwa GMO gũkũ bũrũri-inĩ. Oho ngwatanĩro nĩ kiuga atĩ ĩgũthiĩ igoti-inĩ gũtetia itua rĩa spika wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula rĩa atĩ ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩyo ĩrĩ na ambunge arĩa aingĩ bunge-inĩ ĩno. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Haron Njoroge wa Maina. Ngwatanĩro ĩno ya Azimio